Haya, good. Thegio githie na mbere na kwirorera Inoro TV ni ithaa ria keri ria tabarire ino ya Inoro rucine na ni tukoretwo twakwira tukorwo tukirora maundu megie kanitha na ũtongoria aundu mona ũteti guku bururi-ini ona matura-ini. Ndeto icio mundu ria ni hakwa ndimuhitukitie na gucimenya na gucitheria ti ungi ni Bishop David Thagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly makoragwo kuria Kahũa Ruiru Kiambu tondu na kanitha wake nututetera mwingi muno wa guthi ugithomithagia ateti magithomithagia atongoria na to Kenya tu nginya nja wa Kenya guko Africa ni getha manyite itemi kuona ati twaikara na njira njega na uria kwagirire akire guko studio ni getha twarie maundu macio na mangĩ maingĩ na mwiroreri ni wakundeithia na ciuria kwitũkĩra 22488 na ninyonaga hĩndĩ ĩrĩa Bishop David Thagana okite guko studio atungatĩri aria matumaga message makoragwo marenge muno. Bwana asifiwe Bishop David Thagana na karibu sana. Asante sana, asifiwe sana. Amen. Nashukuru. Neguo. Baada kuga bwana asifiwe ri. No nginya mundu akwa muhonoku nigetha uge bwana asifiwe. To nginya mundu uguo na angikorwo urauga kuma ngoro-ini yaku ri. Neguo. Ni kuonania kiumbe giothe ki Biblia twiraga kigoce mwathani. Neguo. Koguo mundu wothe ni abatie kugoca mwathani. No ukire wega makiria riria mundu arakiuga aminite uhoro ucio nigetha ningi ndwagĩkorwo nĩ itherũ. Mahĩtia nĩ kuuga itherũ kurehe itherũ maũndũ-inĩ macio. No ũngĩkorwo ũndũ ũcio umĩte ngoro-inĩ yaku tani nĩ ũhoro mwega. Nĩ wega. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ wauma biũ ũngĩruta kuugaga ũguo rĩthiĩ mũndũ ekaga ũndũ weka thikũ ta 21 ũgakora nĩ wĩkire. Nĩguo. Thengio na karibu sana. Na ngakĩhoka mũrĩaga kũrĩa kwa GOA aundu mona kura kwa Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya. Wothe turiega ona nginya kwa International Leadership Institute turiega. Neguo. Riu ni hindi ndira tugiuka tugicokanira na Ivasha kuria Strong Tower. Koguo ni maundu maingi na mega marathi na mbere. Gaturu ka ukongoreri uyu ni ri na niko. Gaturu ka ukongoreri uyu ni mweri 3. Mweri 3 wa November. Actually tutire kuraihu ni Saturday cigano na itigarite. Saturday ya mweri 3 wa November. In fact aga ni juma igere tu. Ni juma igere. Ino ya rucio na ri yenge. Ya mweri ke. Ni juma igere itigarite. Na hari juma ici igere itigarite riu niguo turakihariria uhoro wa gucemania kuria Kahũa Wendani. Nigetha twacemania Kahũa Wendani tuhote riu gugikungwira maundu macio mothe na nitwetete andu aingi ona muthikiririo ona keno ndiramwita na arata kwa ingi aria ona aria makoretwo me mashabikia guku gwitu niturameta othe nigetha moke tukungwire hamwe na gukungwira gwitu ni na njira ya gwaka headquarter ya GOA iria turenda gwaka hau Kahũa Wendani twake headquarter haria maundu macio mothe maricoka kugomana hamwe koguo muthenya ucio mweri 3 tukaka ground breaking nigetha twambiririe uhoro ucio wa rugendo rwa gwaka mawabici na kanitha tondu riu twakiambire gugiteithia andu aria angi othe riu tukiriganirwo ni andu aria angi tondu riu unduire witu muciari ambaga kureka ciana irie cia huna riu niguo acokaga kurora maundu make akenyitia maundu akaga gwika maundu nginya na ndona ugakorwo muthenya wa juma ni juma muthi na no juma igire ino ya rucio na ya mweri 30 ni igire na actually twikirite muthenya wa juma nigetha andu othe mahote kugia na kamweke ga guka na tugekira mathaa macio mathaa ithatu nigetha turikie tene thaa 7 andu mainuke na ithuĩ tuthii na mbere gwaka kanitha na uhoro ucio ni kuria Kahũa kuria Ruiru haria Kahũa Wendani haria hetagwo hang'ethe haria uguo hau muhaka-ini wa Wendani kiuoda uguo hau niho turi na mwaka riri thirikari president hindi ya mashujaa areheririe uria kurari tene tondu kanitha muroya hari andu 10 muroyaga 30% riu ni murahirwo kindu ta 70%. Ithuĩ tukoragwo turi andu witikio kamau na ona hindi atwasetire muthenya wa mweri 3 twaũcetire na witikio ati ni gwakorwo kweheretio mikane yothe ya kugiria andu makungwire na twawikirire hau na tugikira katene muno nigetha andu tugie na ihinda ria guka hamwe wega koguo ithuothe na andu aingi ni twetereire muno ona guka gwikungwira uhoro ucio wa gukorwo kweheretio mikane yo na nigetha tugiakire Ngai kanitha hindi kurari uguo ri kanitha ni rahutirio muno hindi kurari ati uguo tutarokaga kwa wingi kanitha-ini murahutirio kanitha ni turahutirio muno makiria mbere ni turahutirio ndu wa gukorwo andu aingi
kiugo kiria maigua thiini wa nyumba ya Ngai nikio kimatwaraga kiumia kigima na noguo kiugo kia Ngai gitũteithagia uhoro wa guka hamwe andu a Ngai thiini wa ibuku ria Hibirania tiganĩria uhoro wa gukaga hamwe tukage hamwe riu koguo ni turahutitio muno tuteguka hamwe tondu twaka hamwe niguo mundu aringagiririo gwika wega niguo mundu omagiririo uri okuite ngoro niguo mundu athomithagio kaundu ga gutuma athie na mbere otoria ngari ithiaga oguo igathie gakinya handu igekirwo maguta nigetha ithiage koguo turahutirio muno ono horo-ini wa andu mathina magakorwo na maingi muno tondu andu mokaga kanitha tukamahoera mathina magathira tukamomiriria mundu agoka ena maundu mamuhinyiriirie tukamwikira hinya agathie na mbere uguo hindi yo tutaracemanagia nturagite na mathina macio maingi na of course naguo project kana uthii wa na mbere wa kanitha ukoragwo uri kuringana na mihothi iri andu mokaga makaruta na icunjĩ ciao cia 10 iria marutaga koguo kuri andu marakiriire thina muingi muno na hunjia ingi amwe ni mathinikire muno tondu magikara nyumba cia gukombora angiona kanitha no gukombora makomboraga angi uteithio cio monaga hau kanitha-ini noguo marihagira ciana naguo koguo kwari na mathina maingi muno no nturakenera Ngai tondu niturona mwihoko kwina mwihoko uguo ni ta kuga hihi ndikana kuhotekeke mutungatiri kana pastor akorwo ena undu ungi wake areka thengia ukorwo gitwe kiugo nigetha kungiuka kiundu muhothi wageri akorwo ni akwirugamirira uguo niguo tuthomithagia ahunjia tondu ni twirutaga na muhunjia wetagwo Paulo uria wandikite mabuku maria maingi muno ma kirikaniro kiria kieru we athondekaga hema na thukuthondeka hema-ini icio na ikamuteithia na akauga wega biũ ugaga ati ekaga uguo nigetha ndagatuĩke mũrigo kuri wira wa Ngai koguo ni wega muno korwo muhunjia no hote gwika undu uria ungimuteithia gwika maundu maria mangi agũtuĩka mũrigo no ningi ona kuhana oro uguo ni gukoragwo ari wega muno korwo kanitha no ihote kuiga muhunjia wao ategwika maundu macio mangi na ihote kumusupport wega na aikare wega ataweka maundu macio mangi muhunjia ucio akugia na ihinda ria kwihariria wega kumahunjiria kuhoya kuigua Ngai wega kunogoka mwiri na kuoneka riria maramwenda ni hakoragwo na ngurani nene Kamau ari kanitha iria andu makoragwo manyitiriire ahunjia wega undu marahota kwiheana kumatungatira na iria na wahunjia marokaga gukama irio tuko na gutwara kwendia na gwika maundu mangi maritu ne gukoragwo na ngurani nene muno ne gukoragwo na ngurani nene koguo undu uria mwega biũ ni korwo kanitha ni hote gutuĩka aramati ega aindo iria Ngai amahete manyitirire muhunjia wao na icunjĩ cio cia 10 na mĩhothi ya kwendera arute wĩra ũcio wa kũmatungatĩra ũcio nĩguo ũndũ na nĩkĩo mũndũ tani atigire gũthomithia nie ndatigire gũthomithia tondu oro wa Kamau nie ndikari magaos na arutwo akwa nĩ aingĩ nĩ meroragĩra na nĩo cambĩki arĩa nene mũno nĩ ndanogaga mũno makĩria ngokĩra tene nĩ ndĩrendwo ndĩharĩrie principal thukuru ĩyo na nĩ akĩhurũkire etagwo Catherine Muthoni nendaga no nginya nyambĩrĩrie assembly ya arutwo othe harĩa na mahoya na thome maandĩko na njoke kuma hau thiĩ kĩrathi ndarikia gwika maundu macio mothe na ndirenda na ndari mwarimu wa games koguo no ndithie kende tutengere kuu guothe twike maundu na riu thutha wa mahinda macio mothe njoke thie kanitha hunjeria andu na kuu guo na hindi yo ndathia maguru na baithikiri na ki mathina mari maingi koguo ndenda kuga atiriri wira wari murito muno na ithuĩ twaikarire njioe hende yo ikarire o hau ndonyo njeru na karima miaka hakuhĩ 10 tutiahotire guthii kundu no kuma harĩa ndatigĩire guthomithia niho twahotire guthii Uganda, North Eastern, West, bũrũri wothe wa Kenya, Burundi, Congo na kũrĩa kũngĩ koguo nĩ wega korwo mũhunjia no support ũndũ wa kũhota kũruta wĩra ũcio nĩ heane. Haya, good, thank you muno. Hĩndĩ ĩyo thiĩte na kũnja Bishop Thagana rĩ Burundi, Zimbabwe, Congo nako makua Kenya atia makuonaga atia reke ngwĩre Kamau kumagara nĩ kũhĩga na mũndũ tathia uga no nyina ũrugaga niĩ kumagara gwakwa nĩ gũtũmĩte hote kwenda bũrũri witũ mũno makĩria tondu na nikio na ndihotaga kuhoera bũrũri na nikio ndirutagĩra nginya gũtigĩrĩra ati andu ni mamenya uria meguthura atongoria muthemba ũrĩkũ nigetha kwagĩra tondu bũrũri witũ ni mwega na andu ni mawendete tarĩu last week yothe ndakĩrĩ Zimbabwe na ni ukorora ukona ni bũrũri wĩna thĩna mũno ukona barabara ũrĩa ihana na andu aya mena ũtonga mũingĩ gũtũkĩra
ni ukorora ukona mitori ya ndogo koria niki kiharia makwira ni kurwire njo hau uguo indo iria turai nacio guku ugathia ngoka igwa na hau hena Diamond ugathia ngoka igwa dhahabu ni dhahabu mena utonga muingi muno njoe nene no thina uria wina andu acio nduri wawona bara ona nginya bara ya guthie hau urerwo ati haria niho atire no gaikora ningi riu Mucainanga niwe wakioire bururi ucio tondu no gwikora nginya hau hothe hena coal ni gukora no ciara cimba maundu macio mothe no ugakirigwo iragera ku nigethe kiume hau ithie kuria rendo ithie bururi mathibitari ugakora mathibitari mena thina muno tari ucio murata witu ucio mutongoria wa ILI turari guthika ku uguo ngari yake ahurana na rori ingi thibitari ria atwarirwo kama uno make muno niyo njaga biu ku niyo njaga biu kuri iria ingi ciothe ku Zimbabwe niyo njaga piu ukira iria ingi town Burawayo na tondu mari ere na mundu ungi munini wake ni ndiragithire kuona ucio thibitari nigetha ngihoya hamwe nake ri wona thibitari iria ngirwo niyo njaga piu thiine wa tondu turaikara andu kiuragia atiriri gwe thibitari ingi njega kuri no akone bia ikiagite tuhothe mundu witu agithondekwo wega ukero ino niyo njaga piu gutire ingi no riu wakirora ukona ni uhoro wikiha muno koguo twembere uguo niguo ndenda kuga twembere bururi uyu na andu aria maikaraga makinyararaga bururi uyu kana makionaga ta gwikuru guku ni wega ndimwire ni wega mukaumagaraga mugathie Zimbabwe mugathie kuria kungi mukore andu meriragiria guka guku maigua guku tari ku America yao ona ugacemania na hunjia marakuria ati no uhe kanitha ku uguo njuke hunjagia ku uguo maraigua tari kuo na nikio mundu gwitwo Nyerere hindi mwerire andu ake mutindaga mugithie na ku UK gwika atia mutithie ha Nairobi muone matawa tuku muone matawa guko ni kundu kwega ni bururi mwega korwo no tuiga maundu maitu wega makiria na nturona ni mekwagira ona no kwagira wega makiria kuiga maundu maitu wega makiria ni gwika atia bishop mbere ni utongoria Kamau tondu maundu mothe magiraga kana magathuka kuringana na utongoria na utongoria Ngai ahuthagira utongoria nigetha hote gukinyia andu kuri endaga makinye koguo korwo no tuhote kugia na utongoria ega atongoria na kwanja tari urire ni ihinda riega muno tondu ni tukierekeire kugia na atongoria angi eru kana nturacokira mari gukani angi turekira ihinda riega ria koma vet ni ihinda riega ni ihinda riega muno na mundu wothe wendete bururi uyu Kamau na nginya kana ni wa kanitha kana ti wa kanitha ihinda riri ni ihinda ria gukorwo mundu akihoya Ngai atuhe atongoria ega na ni ihinda ria mundu wothe gukorwo akiuria niki angihota kurora nigetha one uyu ni mutongoria mwega riri ni ihinda riega ria gukorwo tugiciria uhoro cio muno na gwiciria tungiingira thiini wa maundu macio maithurano na thayo tutai na ngui koguo riu utongoria niguo namba imwe hari bururi kwagira tondu nio makihokeirwo gutwarithia maundu macio mangi mothe mawega ma mutongoria ni ta mariku tukurora nigetha tumenye Thagana niwe mwega Kamau niwe mwega Njoroge niwe mwega Ng'ania niwe mwega niki tukurora mutongoria mwega Kamau na niguo tuthiete tugithomithagia andu na noguo ta federation tuguthiururuka tugithomithagia andu matura-ini guothe ni wega tukagia na ihinda ria kuigua kioneki kiria mutongoria nakio mutongoria uyu arenda niki arona mbere arenda gutwara nduku kana arona kungiikara atia muikarithe-ini wao horo cio ni mwega muno na tukaga mundu akimenya kioneki kimenyekaga na kuigua na guthikiriria na nikiari wega guthikiriria na kuigua ria andu acio marauga na kugeria gugithathaura uhoro wa ma no uhoro wa maheni tondu maheni makiri okuo na uria undu ucio ungihotekeka no uria undu ucio ungihotekeka riu hau hagoka uhoro wa mibango miega mundu wa mibango miega tondu kuri kundu Kamau no muthe uyu na ungicera tondu ungiceraga kuri kundu guthie county-ini na ward na constituency ukona kundu guku gwitu mibango twega muno watu kurumirira ukerwo tutiari kuo mbere twokire kuma riria Ng'ania okire kana twatigitwo ni Ng'ania gwe kungi ningi kwari kwega muno hindi ria Ng'ania ari kuo no riria nake Ng'ania okire riu kaigua riu faraici urona no iria ciathondeketwo ni Ng'ania uyu ungi nake kuma kagutire ona kituonete ona ki tumibango twega twa maundu uria andu maguikara tumibango twa githomo tumibango twa uria andu mekwonjorithia indo ciao tumibango twa uria maundu andu magwika maundu mao uria youth na mbeu njithi maisha mao maguikara macio ni maundu mega guthikiriria ni mibango iri mundu ena itondu andu makiaria ni mabati kwaria mibango ira menayo na ni andu ari kumararutithania wira na tondu andu ararutithania wira na me bata muno
mundu aracera nau andu aria uracera nau timu yaku mwena utondu no ugikorwo niwe muthaki njorua no aya angĩ othe 10 hatirĩ wĩra ndũrĩ ringa mũbira wĩringĩre na wĩingĩrie o we mwenyewe he bata mũno na hau tũkĩrora timu no wega gũthikagĩrĩria tũkaigua atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ enyitithanĩtie na andũ arĩkũ ona gũtuĩka hau nĩ tũraigua tũkĩrĩ ona thĩna hanini na nĩtũrageria gũthomithia andũ tũkamera atĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ ũhoro wa gũthura thuti tondũ ĩyo nĩyo timu ĩrĩa mũndũ arĩ ate uria wathura haria kiambiriria uthie na raini yo yothe uguo hau atiukaga wega na twanekora andu angi tumetaga na githungu opportunities ndio meta gwata na gikuyu mago andu akugwira mungigwira mundu wa kugwira angikorwo ni watuika mubunge wanyu to ni arahotire kunyita timu iria yo araingira hau uguo ni mwari a thina na ithuĩ twanarĩa thĩna matuko maingĩ kũndũ kũingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ guoka kĩũndũ gĩa thuti na kũgwĩra mũndũ agwĩra nĩ tũrathomithia andũ magathikĩrĩria wega makamenya atĩ no ũthure mũndũ ũtarĩ wa kũrĩa rũhuho rũrarora na akorwo nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ mũthikĩrĩirie na mũkamũmenya ũrĩa ahana. Thank you. Harĩ ũndũ ũmwe mwekire na andũ a kanitha na ndĩmũcokeria ngatho hĩndĩ kwarĩ na ithurano kũrĩa Rũriĩ Nyandarua na hĩndĩ kwarĩ na ithurano Kĩamba gũkũ Kĩambu kanitha nĩ atongoririe mahoya mũno na mahoya macio Ngai akĩmaigua na gũkĩgĩa thayũ. Ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno na ngĩona nĩ makanitha nĩ anyita itemi rĩa bata mũno Rũriĩ na Kĩamba. Na rĩu kama ũguo nĩguo tũbangĩte gwĩka rita rĩrĩ na nĩ twambĩrĩirie nĩ kĩraigua tũkebanga ndakwĩra ciumia cigana na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrarĩ kũrĩa Kahũa Wendani na hunjia othe tũkĩgeria kwĩgayania ũrĩa na kũgĩa na mũbango mwega wa ũrĩa tũngĩambĩrĩria mahoya kuma kũrĩa ward area constituency na county na nigetha andũ mambĩrĩrie kũhoya na mambĩrĩrie kwarĩria andũ na rĩu tarĩu tacio magacemania ahunjia othe a Kĩambu kũu Kahũa Wendani Monday gũtirĩ wĩra ũngĩ nĩ kũrania atĩrĩrĩ tũkũhoya na njĩra hana atĩa andũ agacigo gaka mũrĩcemanagia rĩ agacigo gaka mũrĩcemanagia rĩ nĩ atĩa tũngĩthomithia andũ tondũ andũ aitũ kama ũreke ngwĩre nĩ makabatara gũthomithio Wanjikũ nĩ abatara gũthomithio maũndũ maingĩ ona rĩu tarĩu ũguo tũraria ũhoro wa kuoya kura kũrĩ andũ aingĩ mũno nginya ũmũthĩ ũyũ matarĩ kura na angĩ wamoria ũkũigua makiuga rĩu nĩ twanogire na andũ aya gũtirĩ kũndũ matũteithagia no rĩu andũ maga kuoya kura nĩ kuonania definitely nĩ mathurĩte mũndũ o ũrĩa ũkaingĩra koguo ta kanitha o ũguo twekire Rũriĩ na Kĩamba na kũrĩa kũngĩ nĩ twĩbangĩte mũno na rĩu nĩ twĩbangĩte makĩria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na timu citũ cia mahoya tũgĩthiaga tũkĩaragĩria andũ tũgĩcokagia ciũria tũkĩũmagĩrĩria andũ gũikara na thayũ na tũkĩraga andũ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra njũru. Hihi no ũrĩa mũkwari handũ-inĩ ha makanitha marĩa mangĩ no hihi kanitha nĩ mũgakĩrũgamia andũ governors senators president abunge MCAs tutirĩ tũrakinya hau na njĩra ya kũiguithanĩria twĩke ũguo no tũngĩkinya tondũ ihinda rĩrĩ oho tutirĩ tũragĩa na andũ aitũ makwĩyumĩria magatwĩra atĩ ũguo nĩguo marenda na mangĩyumĩria na matwĩre ũguo tũngĩmaiga hau tondũ ithuĩ tũrĩ andũ otheri twĩre nĩ kĩoneki kĩrĩkũ mwĩna kĩo kĩu gĩtararĩ na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũbango ũrĩkũ mwĩna guo mũgũkorwo mũkĩrutithania wĩra na andũ mahana atĩa tondũ arĩa twana tũmakũrĩa matukũ mathiru ahunjia mathiaga marĩega makaumĩra me tofauti na njĩra ĩngĩ mathiaga makĩaragia makauma makirĩte rĩu magĩtwĩre nĩkĩ gĩgogo different kana tofauti koguo kũngĩkinyĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo na kũrĩa mũndũ araigua nĩ akwenda kũrũgama na nĩ wa kanitha tutirĩ na thĩna na mũndũ no nĩ tũkĩheaga mũndũ cancel kana tũkamũhekerera tũkamwĩra tuonire ng'ania ingĩra gũgĩthiĩ ng'ania kĩingĩra gũgĩthiĩ mũhunjia warĩ mwega ũhoro ũcio ũgĩthira mwaki ũgĩthira koguo nĩ tũmaheaga maũndũ macio no tũtigiragia mũndũ eke ũguo. Thengio he mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Flo wa Mũgũnda kuma Mwea Ngurubani gũkũ tũrarĩ Mashujaa aranjĩra atĩrĩrĩ Kamau toria Bishop Thagana is it fair gwĩka siasa kĩgongona-inĩ? Mbere nyambe njuge ndiramenya no njaga kũmenya biũ akiuga ũhoro wa gwĩka siasa kĩgongona-inĩ arauga atĩa no angĩkorwo aramini atĩ nũgame harĩa njĩre andũ thurai ng'ania ũguo ti wega. Haya harĩ we ĩkũnjĩta niĩ ndĩ ta mũteti harĩa njũke ndĩhũrĩra marebe mũteti wothe no ndĩmũhe kamweke ga kwaria no to nginya agĩũke arĩria harĩa kĩgongona-inĩ arĩria kũrĩa nja ta rĩu Kamau nĩ twacokera twauga atĩrĩrĩ mũtongoria mwega nĩ ũrĩa
turamenya kioneki kiria nakio tungikimenya ate mundu cio ngia kwaria to ni kwaria kana akiandike no to nginya okay haria ndirahunjiria aririe ho na to umura heo riu thina ria nyonaga ho ni riria waheo uyu waimoyo wayo waimoyo nge riu hau ni horu na kanitha tondu kanitha-ini gutire wada na wa mugongo kanitha-ini ai hare Bishop Thagana hako endorse kanitha ithuĩ tũtiendosaga mũndũ atĩ tuge nĩ ng'ania no nĩ tũthomithagia andũ maũndũ ma mũtongoria ũrĩa mwega tondũ twĩtĩkĩtie acirika arĩa twĩ nao nĩ maiguaga Ngai nĩ mahoyaga na Ngai akamarĩria na nĩ matũiguaga koguo ngera mũndũ rora mũndũ ũtarĩ na mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki na mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki akoragwo hana ũũ rora mũndũ ũĩ Ngai na mũndũ ũĩ Ngai ahana ũũ na ithuĩ nĩ tũra insist mũno Kamau rita rĩrĩ tuthure andu moe Ngai na mendete Ngai tondu ungikorwo utai no tonga wa ngoro utonga uyu ungi ndio uri ungihoteithia andu gutuika ni megutonga tondu tonga umaga na ngoro-ini wambagiriria ngoro-ini mundu agikone hinga riu nicio turahoya Ngai atuteithie gucimenya na ntureka ate na kuri andu no mehithe kanitha-ini na ciekuo hinga nyingi andu athini biu kiroho ne maya athini nginya ona mundu okaga haria ageria gutukuutira Biblia atwirage ati tuhingure ibuku ria Wanjiku tondu ndoe Biblia niki gikoragwo kuo ni mundu wa kufuliza kiroho ni thina ni fuliza kiroho ndari muthini yani aturagwo na mathire mene riu ni turenda andu matonge ngoro na andu matongete ngoro andu marahota kugia na mwihoko na kumenya ati Ngai ni arathimaga andu. Good, thank you. Ndero ngogeithie muno ni mundu gwitwo Solomon Kuria akoragwo kuria Kibeberi arauga muthe Kamau weka wega acio ni watongoria kanitha aria turenda guku bururi-ini ta Bishop David Thagana. He's oozing a lot of wisdom. Ni maraigua ukiaria na uria uramera. By the way, riu tondu kabiu ni reherire rikesha riu mutigukina muno riu. Kesho na muthenya cio reherire ni irambiriirie. Reke ngwire angikorwo ni kuri andu marahinyiririkite mwena-ini wa kabiu ni andu aria ni kanitha especially andu aria mendete uhoro wa mahoya kesha kesha ni abata muno hari ithuĩ ta hunjia na kanitha uhoro wa micemanio ya open air kuhunjiria andu kuria nja bata muno riu maundu macio mothe marathiete mahoereire uguo nginya ukona na andu a siasa no marathie na mbere riu gakionaga riu koguo ni tukenete muno ni uguo na ni turona riu ni gukugia na mwihoko makiria kesha ni igucoka open air ni igucoka micemanio ya teo twena mweri 3 ni urikagwo tari na guoya tondu ni maundu ni makihingukite koguo ni kwega riu no mufuata protocols andu dona minister mutahia kiugo uguo protocol ni tukufuatira ni ithuĩ irateithia na horo wa kuiga distance na mask na gwithamba macio mothe ni tugwika he mundu witagwo Kinyanjui kuma Naikuru pipeline na nitokoro twathoma ndeto cia Naikuru kwina mikorere ita confirm Kinyanjui arauga atiriri a significant number of our youths have started abusing drugs and involving themselves in crime. How is the church going to help to curb maundu maya mena thana magigi ciana cia miaka 18 tondu ici ni ciana nginya miaka 21 Kinyanjui eyo ni concern njega na mathina macio mekuona ni mamekuo na mangire maingi makiria tiga ni wira uria kanitha araruta kanitha ni turutaga wira wa kwariria andu acio thi tukaruta wira ucio wa kwariria andu acio thi tukamateithia uhoro wigie kumenya ugwati wa maundu macio na riu ta GOA ni tukamonio undu ungi wa gwika tondu andu amwe thi mekaga maundu ni kwaga undu wa gwika ithuĩ ta GOA ni tumateheaga maundu mangi ma gwika tukama nikio tukoragwo tugika sports maundu ma sports te mithako nigetha tukagia na nginya forum cia kumariria na riu koguo ni wega kanitha igie na horo wa kwariria andu ethi na kuma engage na maundu mangi kamega na tukirutithania wira uria twanauga na thirikari na andu aria na employers aria angi nigetha andu aya ethi mone mawira tondu I don't mind ugaga ni kuo workshop ya ngoma koguo ni wega magie na maundu ma gwika
na nĩ tuoneta kwĩ maũndũ maingĩ andũ mareka tarĩu nĩ ũrona akorwo nĩ ta ũhoro wa internet ũgakora andũ nĩ maruta mawĩra maingĩ mũno thĩinĩ wa internet tondũ nocio nĩguo ũndũ ũmwe ũrĩa mwega covid ĩrathomithirie atĩ andũ atĩ kwĩ opportunity ingĩ nyingĩ nginya internet-inĩ andũ mangĩka na meteithie koguo nĩ wega kũhingũra meciria ma andũ acio thĩ na kũmahe kamweke ga gwĩka maũndũ macio nona tarĩu kwanyu kũrĩa GOA wauga atĩrĩrĩ Bishop Thagana nĩ mũrĩ nginya mathako gwĩ kanitha ingĩ citarĩ cuguri na maũndũ ta macio ona rĩu kanitha icio itarĩ maũndũ macio nĩcio tũrarĩria tũkamera atĩrĩrĩ percent ĩrĩa nene ya andũ arĩa me bũrũri ũyũ 70% na makĩria nĩ andũ ethĩ na no wega kũgĩa na program cia andũ acio ethĩ na angĩkorwo andũ nĩ marabatara tarĩu ithuĩ tũke tũnyitanĩre na ũhoro wa mathako no twĩke ũguo ona nginya andũ no manyitanĩre nginya na kaunti andũ arĩa meku tondũ kaunti kũrĩ andũ makoragwo kuo mathako na wĩra wao nĩ ũcio na mangĩnyitanĩra na kanitha wĩra ũcio no ũthiĩ na mbere wega mũno no rĩu rĩmwe nĩ tũthiaga tũkahana ta tũratungatĩra andũ tofauti ũhoro wa andũ ũrĩa wĩ mĩthako-inĩ kaunti-inĩ agatua ũyũ nĩ raini ĩngĩ ũyũ wĩ kanitha-inĩ na mĩthako-inĩ kana maũndũ marĩa mangĩ na nĩkĩo twanaria haha Kamau tukauga atĩrĩrĩ nĩ tũkũbatara bũrũri ũyũ kuona kanitha ĩkĩrutithania wĩra na honge iria irĩ kuo cia thirikari na nĩkĩo tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno rĩrĩa kũragĩte na ndereti nene cia kũgayũkania kanitha na ũteti na maũndũ marĩa mangĩ tondũ tũratungatĩra andũ amwe angĩkorwo wĩ harĩa kaunti-inĩ na nĩwe ũhetwo wĩra wa mathako na haha GOA ĩna mĩthako kĩrĩa kĩngĩgiria tũrutithanie wĩra ũcio nĩgetha tũthondeke makĩria nĩkĩ twathiĩ gwĩ sako GOA na sako ĩrĩa ra encourage andũ ethĩ atĩ ona no masave kanyamũ kanini nginya magakinya handũ gwĩka maũndũ angĩkorwo kwĩna andũ angĩ mareka ũguo honge-inĩ ingĩ cia thirikari kana cia individual turutithanie maũndũ macio mothe nĩgetha tũnyite andũ aya na njĩra ciothe ũrĩa wĩ thirikari-inĩ akamanyita na ithuĩ tũkanitha tũkamanyita community workers makamanyita andũ aitũ ethĩ matikũrĩra gatagatĩ-inĩ ũrĩa wa biacara akamanyita na tũkandĩka andũ aya rĩu ningĩ mangĩtuĩka mararĩkia gĩthomo mũndũ arutanĩirie na angĩona nĩ kũhuhĩrĩrio nĩgetha metĩkĩre gũthoma matiendete gũthoma thikũ ici ndimenyaga nĩkĩĩ gwathire Kamau andũ matiendete gũthoma hĩndĩ itũ twaikagia magũrũ maĩ-inĩ nĩgetha ndũgacũnge ũthome rĩu andũ matikorwo na ũhoro nĩ kũringĩrĩria rĩu koguo eringĩrĩria ũguo nĩ kũgugu arenda anja ciothe ciume ndaigua ndĩna ũndũ ndĩrenda kũmenya rĩ ngagugu maũndũ mahũthũ mũno no rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ thutha wa gũthumbũka ũguo othe rĩ nĩaga wĩra arĩkia na nĩkĩo arĩ wega mũno tũnyitanĩre ithuothe arĩa mandĩkanaga makonera andũ aya mawĩra makamahe mawĩra tarĩu niĩ ciana iria nderaga kũrĩa children's home rĩ nderutanĩrie ndacirĩhĩra bithi ciarĩkia na nĩ ciarĩkia rĩ nake mũndũ ũngĩ akamoya akamandĩka mawĩra rĩu kũu nĩkuo kũnyitanĩra kũrĩa kwega na kũu nĩkuo kũngĩtũma tũkorwo tũrĩ na ũthii wa na mbere tondũ tũratungatĩra andũ amwe haya good he mũndũ etagwo Ngũgĩ wa Thiong'o kũrĩa arare Njoro na Ikuru arauga can we separate church and politics? Most churches are built through fundraising via politicians. Church vehicles are aided by politicians. No ciheranie kweli kanitha na siasa kana kanitha na state. Ngũgĩ wa Thiong'o na rĩtwa rĩega mũno tondũ rĩa kĩndirikania mwandĩki ũrĩa wandĩkĩte mabuku maingĩ mũno mega na reke ngwĩre Ngũgĩ wa Thiong'o niĩ ndũngĩ separate tũratungatĩra andũ amwe ithuothe tũrenda ũkũria wa na mbere mũndũ ũrĩa waragĩrio nĩ mũteti harĩa nowe ũkaga kanitha-inĩ ngamũhunjĩria mũndũ ũcio ageraga ofara iria irathondekithio nĩ mũteti ũcio nĩgetha oke kanitha-inĩ gĩthomo nakĩo kĩngĩaga gũthiĩ wega gũtingĩthiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri na ucumi ndũngĩ separate maũndũ macio nĩ mamwe na tutirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra gũtuĩka atĩ nĩtweheranĩra na kwaria ndeto icio na kaingĩ ũhoro wa kweheranĩria ũteti na kanitha ũkaga rĩrĩa heka ũndũ kanitha hihi ĩtarenda na nĩ ĩraria hĩndĩ ĩyo nĩguo iguaga inyuĩ thiĩ kĩgongona-inĩ no rĩrĩa maũndũ memega ndigua mũndũ ũrauga ũguo rĩrĩa gũtarĩ na ũndũ tũrakararania naguo kana tũtarona ũrĩ mwega ndigua mũndũ ũratũririkania atĩ kanitha-inĩ gwitũ nĩkuo gwitũ haya he mũndũ etagwo Njamba wa Makutano arauria atĩrĩrĩ nĩtuonete thirikari nĩ ya honge ithatũ executive, judiciary na legislature nĩtuonete rũhonge rwa judiciary tarĩ na haro na executive woni waku nĩ ũrĩkũ nawe Bishop Thagana ũrĩ mwarĩa mathomithagia ũtongoria haha honge igĩrĩ cia thirikari ironeka ta cirakararania nĩ kũroneka ũguo Kamau na yo ndĩkĩrĩ mbica njega mũno
tondu riu riria mbica yo yagia kuo na maundu maya honge ici ithatu kwanja twambagĩrĩria gũcithomithia o primary ci curriculum-inĩ ya thukuru uria ibatiĩ kũrutithania wĩra ciothe hamwe koguo riu ciana citũ rĩrĩa irona maundu macio gũtikoragwo arĩ wega mũno no riu ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ atĩ andũ arĩa othe honge icio ciothe o mũndũ akĩgweta riu judiciary makiuga ũndũ ũyũ tũraũrora ũũ kana tũgwĩka na njĩra ĩno marauga ũguo na magakuoti watho na nĩyo raini yao na marĩ o watho-inĩ wao na wayange nao makauga na makaheana itũmi ciao nokorwo no kũgĩe na ũndũ andũ matarakararania no ũkorwo kwega makĩria but then twĩna indo twĩtaga checks and balances tondũ tũngĩtuĩka ithuothe tũrakĩina tune o ĩmwe o tune oro ĩmwe rĩu ningĩ nĩ gwathũka nĩ kũbataraga rĩngĩ mũndũ ũngĩ ũrarora ũndũ na njĩra ĩngĩ agakiuga ona kũrĩ oro ũguo rĩ ũyũ nĩ ahinyĩrĩrio haha ona kũrĩ oro ũguo rĩ na no kĩo nginya ona bũrũri-inĩ tũkoragwo na thirikari na tũkagĩa na opposition tondũ kũrĩ andũ macũthagĩrĩria ritho rĩrĩa ũngĩ makona hau atinathiĩ wega no rĩu kũngĩtuĩka ithuothe tũrĩ kwaya ĩmwe na nĩ tuni ĩmwe rwĩmbo rũu rũtingĩũka wega. Haya, Engineer Kariuki ekũrĩa kahawa wendani aranjĩra kama ũgeithie Bishop Thagana mũno mwĩre nĩ arutaga wĩra mwega na wĩra mũnene nĩ ndĩ mwĩra wa wĩra wake he has inspired many and my heart. Engineer Kariuki kuma kahawa wendani agĩkũgeithia ũcio ũngĩ nĩ Reverend Waweru Mũkindũri arauga thengio Bishop nĩ kũheana mwerekera mwega kũrĩ bũrũri na Kamau ũmwĩtage kaingĩ. Nĩguo rĩa maranjĩra haha thengio ona Dani Mũkũrino wa Kĩandu Tuthĩka aroiga ũguo mũhunjia Bishop nĩ araria wega he's genuine in his talks we genuine yani ndũrĩ ũndũ ũhithanĩtie na kũu ũraria mĩario we genuine ũngerauga I like the way Bishop Thagana is speaking ũngĩna kakauga atĩrĩrĩ niĩ ndakenda gũgũteithia mweri 3 okay kumwira atĩa ucio wakoreithia mweri 3 nĩ ngwenda muno twaranĩrie na nĩ wega ũke twaranĩrie tondũ mweri 3 turenda andũ othe moke matuteithie twake kanitha na ona andũ ta Engineer Kariuki ucio urona wĩra ũrĩa mwega tũraruta ithuĩ ona to turenda nginya skill ta icio cia engineer yoka agatwĩra cumeno ĩthiũ agatwehereria oro wa kũrĩha ma engineer na andũ acio angĩ na nĩ thengio Pastor Waweru wa Mũkindũri nĩ thengio nĩ gũkĩona wĩra ũrĩa tũraruta mwega rĩu ũyũ mũkwaranĩri nake atĩa rĩu ũcio no twaranĩirie nake na namba ya thimũ mĩheane namba ya thimũ nĩ ndacenjirie namba Kamau nĩ ndacenjirie namba na rĩu namba nĩ ũndũ wa kumagara mũno na gũthumbũka mũno makĩria rĩu thikũ ici hũthagĩra namba ĩngĩ ĩrĩa ingĩhota 0743 608 674 Shokera 0743 608 674 na beno kama ndĩmĩendeire gũkorwo atĩ nĩ koragwo hingũrĩtwo 24 hours ta borithi koguo ũngĩenda kũmenya ũrĩa ũgũka mweri 3 nĩ gũkwĩra ũtagweterera nginya hĩndĩ ĩngĩ no ndĩatĩkĩrwo mĩhane tondũ ndona andũ aingĩ haha makĩũria megũgũkinyĩra atĩa nĩgetha mũndũ akĩnyite itemi na agĩteithĩrĩrie onawe wĩra-inĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 30 nĩguo noguo mũrĩ tiguo mwarĩ Kamau tumĩte kũraihu na niĩ nĩ nyendaga mũthikĩrĩria wothe rĩrĩa ndoka haha nĩ nyendaga mũthikĩrĩria wothe gũkũririkania atĩ thĩna ũcio ũragerera ũmũthĩ to nginya ũtũũre thĩinĩ wa thĩna ũcio na kĩambĩrĩria kĩnini nĩ kĩgarũrũkaga gĩatuĩka ũndũ mũnene thutha-inĩ ithuĩ twambĩrĩirie na thĩna mũingĩ mũno makĩria nginya kanitha twambĩrĩirie kũrĩa andũ nyonjerũ arĩa moe rũgano rwitũ thĩinĩ wa mbaa ya mũkuria ĩtagwo UP tukathũkũma mbeca citũ ciothe tukamũnengera rĩu Ngai tondũ gũtiarĩ na ũhoti ũngĩ Ngai nĩ atũrathimire rĩu nĩ tũhotete kũhingũra makanitha no rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ tuonire arĩ wega twambe twakĩre ciana cia ndigwa na nĩ tũmakĩire mathukuru tukamakĩra mĩciĩ ũngĩthiĩ kũrĩa Kenango nĩ ũgũkora GA High School, GA Education Center na ũngĩthiĩ Rũndua nginya gwaturukana nĩ ũgũkora thukuru nyingĩ twakĩte kũu na tũkenja ithima rĩu tũrakinya handũ tũrauga atĩrĩrĩ mabataro ma gũtũra marĩ o kuo na nĩkĩo tũrauga mũthikĩrĩria oke tũnyitanĩre hamwe rĩu twake wabici nĩgetha tũgĩtigĩre rũciaro rũu rũngĩ wabici njega nĩkĩo tũretana mweri icio 3 thengio mũno he mũndũ wanjĩra Kamau cokeria Bishop Thagana ngatho tondũ nĩ aheire airĩtu aingĩ mũno a Karema Girls mwĩhoko ũkĩmathomithia nĩ wamaheaga hope na aingĩ namba nene yao haha maranjĩra ngũcokeria ngatho
thengio na nengenaga muno kama utondu wira uria mundu arutaga ni ucokaga ukamucokerera riu muthenya wa umuthi riria ndacemania nao to ningicemanagia nao na kuunja ngakora ingeo ni andu manenehire magikara wega makigia mawira manene ni njiguaga ndakena ndona mundu ni ikara wega gwiciria gikeno kiria kinene kia mwarimu na muhunjia ni guteithia mundu na agateithika ugakora nake ni ateithia no amuteithiria agiteithika nake ni ateithia mundu ngena ni areteithia na ni ngenaga muno makiria na nikio riu ihinda riri ria ndiretana twoke kanitha ona ciaru twakwa no ndirameta moke macokie guoko twake ndenda tuhumuke no riri ti ahunjio thega taruhe umwe twathoma ngatheti-ini ni twathoma rugano rwa muhunjia fulani na no nie kuma ndathoma rugano ru oro cio no ndireciria tondu nie nani ni nyenda gwikorora maundu na njira nyinga ingi ni ndireyuria ngeyuria atiriri uhoro uyu ni wa mabiu kiuria kiria ndireyuria ni wa mabiu ucio turathoma tondu ni ma ucio ni uhoro wa kumakania muno na ni uhoro wa kumakania reke ureherwo gatubia Bishop Thagana wa twambe tukiria twacokereria ni guthi na mbere na kurora ciuria o ndumwe na mawoni iria ciroka guku studio turari uhoro wa kanitha ũteti na ũtongoria na twina Bishop David Thagana ni wa kanitha wa GOA mena miaka 30 kuma mambĩrĩria ũtungata na oho no wa kĩama kanitha ma kĩndũire gũkũ gwitũ metagwo Federation Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya akorwo dina hitia tita gũkũ kumago nĩ tũracokereria good thank you muno uguthi na mbere na kwirorera Inoro TV he mundu wa kugeithia muno Bishop David Thagana etagwo Humphrey Mwangi kana baba Marion kuma kuria keno ajira kama geithiria Bishop muno na inspiring uria araria ndikana muno akuihia message ungikorwo watumirwo ni andu aria atatu ungimagweta ndina message nyingi na ndoena amwe ni andu itaramenya biu ari mundu letwo Peter Thome from Nanyuki arauga thengio muno ni gututara uhoro wigie guthura atongoria ega hau ni ndateithika na kio ungi arauga ugeletwo Peter Kenothia arauga ni thengio Bishop ni tugukunyitirira ndukamake kanitha ni tugwaka that is very good thank you muno Peter Kenothia murata ungi wako nake haho guo arauga ni thengio tondu inyu mutirathutukania na mutiratora tigoke kanitha James Gatia kuma Kitale God bless you Bishop Gatia from Kitale thank you muno Gatia ndamukira ndumiriri yo na kemondo ugiuretwo good morning Bishop I like the way you talk and I'm watching God bless you you are my mentor Joroge Juguna Lanet Umoja thank you muno thank you Bishop ne icio wathoma na aingene ndona makejera maratwirora nginya kwitukira mutambo wito wa Citizen Digital app na ni horo munene thank you ndirerwa atiriri ni mundu gwitwo Dr. Jude Makira ndimweganie Dr. Jude Makira mama Kiharo arajira kamau geithia Bishop na mwira wira ni mwega ni arautera mwega abia Bishop wasitunyimage nafasi ya kusalimia watu tukikuja kwa churches. Some only mention you and tell you to wave. You cannot separate church and politics. Ati amwe tuthio kanitha makauga na haria kamau akang'ethene okire guko kamauroga magaithia o wiki oguo tu no hindio ni ndenda kwariria andu ndimere kaundu hau ati no nyenda kwira Jude ena concern njega na niguthiaga oguo cio ni horo wa ma na no ndikimwire ringi na ringi niguthiaga no ria mahinda matwarithitie andu ringi mahinda no makorwo mategwitikiria mundu wothe heo kamweke ga kwaria na ringi na ringi no gukorwo andu othe mangi umwe angiaria acio angi ni megwicokia riu koguo kana ringi mundu agoka acereirwo tondu nie nituthia mathiko-ini na program ni twikirite wega na nitwikirite handu haria administration iri ariria riu ngioka acereirwo na ni hitukire ri ona tutingihota gukuheka mweke kana andu othe maheo kamweke marie program ihitane tariu program yakwa ya mweri 3 November ni kuma thaa 4 nginya thaa 7 3 hours na eto ndugukenda kuiga ndo ihinda iraihu muno na riu koguo ingikwira urehe mbeca ciaku iria urehire no geithia andu ingi expect ukunengera mbeca iria urehire no geithia andu na uge uri urenda ndandika nini muno no riu ingirora nyone mathaa ni mathire ri no ngiuge kirugamio kigeithia andu
kana ukirehe mbeca ciaku ni uritwariria hindi ingi koguo ringi na ringi ti kwenda twendaga kumaima ni mahinda makoragwo mategwitikiria tondu ningi ndukwenda kuiga andu ihinda iraihu muno no haria haturituhagira muno na ithuĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mũndũ arenda gũka auge atĩ he ihinda njarie tondu atĩ he andũ hangĩ ndĩrathiĩ hau tũtingĩhota nĩ tũremagwo tondu akorwo woka kũhoya Ngai ũkũhoe Ngai na wikare haria tubangite gukuhera tukuhereho no ti ati uke utuhike ati he handu hangi urenda guthie riu hau tutingihota woka gwitu no twarana na mutaratara witu utwana naguo turekie na no nginya turi kuonera kanya handu angiko wikuo no riu ha gutugarurira program hau tutingihota hau no wangenia tondu ndanona undu ucio nani thiete kundu muda ukaihenya akauga he kundu kungi arathie na ni twacokire gubuata ni kwathiaga twamukorire bypass augite ariria andu he handu hangi arathie twamubuatire nginya ni kwathiaga na tukimukora bypass riu ri kanitha ni gukaga andu eri maracindana kana andu ona atatu maretha giti kimwe riu wita mutungatiri ungitara tugatiri aria angi undu tocio mundu angi uhandu atia to niguo kandu ari maretha giti kia governor niguo kandu atatu maretha giti kia senator andu ana maretha giti kia MP na megwaku kanitha-ini kama ithuĩ ta kanitha ri tumaheaga othe kamweke mundu yarie na nikio iguire na ni tucokagira kaingi tu mundu yarie tondu andu aitu marikimenya naki haria cia tatu no mwega no the mena right ya guthurwo othe mena right ya guthurwo ona riu tariria tukwambiriria guthii na mbere guthomithia andu maundu ma civic education naki ni turiheaga andu kamweke mundu akearia agatwira nie mwathura ndenda muthure ndu akina na kina na ngumwikira ona na nikio ona inyu muturehagira iria cietagwo presidential debate iria na ni kentukanagia muno mundu urathikiriria mundu ucio kauga ona kuri andu magaruraga meciria hau itono waigua kioneki na mibango ucio nganiwe ndĩreciria ni uyu koguo ri ni wega kumahe kamweke othe ari othe moka ona aria magoka mweri 3 wendani ona korwo othe marenda giti kimwe atano gutie mundu takahe kamweke uge ni itagwo ngania na ndirenda governor ni ndenda itagwo ngania na ndirenda kina no mundu ari aragia na akarehe muthi wake iri kurora kiria uritu wa muhuko wa mundu tutingenda kurora uritu wa muhuko wa mundu kama uni okana 500,000 na Njoroge ni okana milioni Njoroge nda gufifo kama kuri utonga wa mithemba mingi utonga wa mbere ni wa ngoro na niguo twena bata muno naguo no twenda kumenya niki githeruka ku ngoro-ini yaku tondu muhuko no ukorwo githeruka mbia nyingi muno no ngoro ni njuru muno kuri utonga wa relationships uria wikahota wikarania na andu no ukorwo ina mbia nyingi muno no ni ikureheire matharau ona urariria andu uria ukwenda nduri na gitio kuri utonga emotion no mathina moka uhota kumahandu atia koguo ithuĩ tutingirora o muhuko peke yake tukwenda kurora utonga na njira icio ciothe na tuhete mundu wothe gitio gya kwiyaria ni uĩ andu amwe atongoria mwariega biũ wahota gukora ni andu matari utonga wa mbia wa muhuko no meciria na ngoro na kwenda andu ni ndungu na nikio wonaga ringi ta riu kwanja itagithiro na kiugia thiririo ukona kwaingirire andu anake airetu anini muno ma MCA naki tondu mundu aturanagia na andu ayaragia uguo hana ndari kindu na ngiona platform ciao cia campaign ciari ni muthurite itonga ihinda iraihu riu geria imuthini no gakora ngoro yake ni njega mundu raikara wega na andu ena kioneki na tondu ni mathomithagia ri Bishop Thagana ri ugiciria niki tuma mutongoria gacenjia thurwo ene aroka tukanywa cai nake tukari andu manake ngari yake turamicuhagirira uria tukwenda aroka gicicio githi no aingira gicicio gikambatio aroka harambia gatiga yani niki githia na mbere undu wa mbere campaign citu guku itithiaga wega bururi-ini witu nikio ta kanitha tuikaraga tukiugaga ni wega muno riria kurerwo ati ni gukurimitwo mbeca iria mundu angihuthira ni tuiguaga ari wega muno tondu andu amena mbia nyingi macihuthagira muno makiria muteti umwanjirire ndamurithie kiurio kiu wanjuria kinjira ni ihinda riri ria campaign ni kuheana mwathura ni ria guthi gucokia ni gucokia koguo riu getha cokia no nginya mbatie gicicio tondu ria kuheana ni ria thirire riu ni ahinga riu ni gucokia mbatie gicicio tondu gitine kugura aguri mbere yo araikurukagia gicicio nginya ona kahiga kireithia agakoria ni wonire andu marahituka ni getha maririe nie citagwo ngania akaheana pay bill hard bill riu arenda gucokia wa keri
obviously ni o riu mundu ni akigea kirathi kingi ni atuika na wa kirathi kingi koguo riu ndangibatara Wanjiku ndari thiini wa mathabu make ringi na ta mundu obviously gutiri mundu kienda guikara akihoyagwo hindi ciothe na nikio rimwe ona ndimaiguagira thona ni atetia tondu angikorwo haria hothe mundu athie no ngania mundu bithi ni mwirite ngania mundu renda gwakirwo kina ni mwirite ngania kaundu gothe ngaragu ni mwirite ngania riu ni menda kwigitira na hau atikire thina no uhoro uria moru muno ni ati mutongoria uyu ni guturania na andu gwe campaign na gutari gwe githurano na gutari na ni wonete onawe aria maturanagia na andu wega na matikona ihinda inene ria gwika nginya campaign andu ona nio mameraga coka iwe no we turenda tone andu ni mefatana guikarania ona wega na itio njega thengio hau uteithĩtie andu ingi muno na motaro macio kanitha wa GOA we Kenya yothe koguo to gwa Gikuyu tu ona nginya nja ya Kenya bururi uyu ni wa kabira nyingi niguo na nituki uria gugithiaga ndikane mumeraga urumwe na gutia kabira iyo ingi na gutire kabira iguru weri ingi na gutire unduire superior gukira wari ingi ndikana kanitha ini mukunyita itemi hari maundu-ini macio tariu kanitha ya GOA ikoragwo na honge inya kamau undu umwe ni horo wa makanitha uria ungi ni horo wa kuiguanira thami cia ciana cia ndigwa na mathukuru uria ungi ni horo wa utongoria uthomithia atongoria na uria ungi ni horo wa thayu na kuiguithania andu maundu macio mana nimo turumagirira riu horo-ini wa thayu na kuiguithania andu tuthomithagia andu guikarania ta kindu kimwe na kwaga ngui tukamathomithia othe ni kindu kimwe na kanitha wa GOA ukoragwo na makabira mothe ma Kenya mothe ona ta haria wendani ungiuka kanitha haria wendani tutingiota ona kwaria kiugo na kimwe gia Gikuyu na nie ni nyendete muno Gikuyu na ni nyendete kuhunjia na Gikuyu muno tondu ku kuyuira makabira mothe no nginya njarie Githweri kana Githungu kana undu ungi tocio na ndenda kuigua ndenda kwaria Gikuyu ngithondeke ngwataniro ya kwariria andu tacio koguo ri ni twaragiria andu horo wa guikarania wega na nie ndire ndahota kumenya kama hau ucio ndu mwita ndahota kumenya kira kingituma nyone uyu ni kabira no ni kabira no wengi ndire ndahota kumenya tondu kuma thukuru-ini guthie tuthomaga hamwe cagi-ini twarerirwo hamwe na gukura iciri twakuraga twaikara majirani yakwa mari Kalenjini thukuru twathie kuria ugakora Mũturukana tugathoma twi hamwe uguo koguo gutire rurire ona rumwe rubati gukorwo rugitera andu aria angi na kiugo kia Ngai gitwiraga thiini wa ibuku ria Ayubu 36 mwari wa 5 ati Ngai Murungu ni kihoti na ndari mundu airaga aiko Ngai eno hoti na ndari mundu airaga ri ithuĩ atuire andu wagia na gathomo kairota ria utari githomo wakorwo wa kabira ria ina andu aingi teria nie nyumite ukaire wengi tari andu aingi mu kabira wothe mu Kenya ena right ya gutio nginya ongie kikaria kanini kana kuria mundu wothe ni mu Kenya na uragia mundu akora ni acio ndimendete ukamoria meneire ki ndari gitumi ndari kabira ukamoria niki ndari gitumi ukwira ndari gitumi no angi ni magukwira wa mori ugo ni magukwira ni kwirwo merirwo gisiasa-ini makirwo acio tutinyitanagira acio tutirira ini imwe uyu gakora sometimes politics na politicians ni madividaga andu na raini nigetha mundu ahote gwathana ucio naguo ni thina ungi na nitubati muno ta kanitha kugitira andu aitu kuma kwa muranio na njira teyo ni undu wa kura haya good he mundu etagwo Karo ni wa Wilson Motors kama ugethia bishop muno kanitha ni ranyitirira atumia kuingira utongoria-ini kanitha ni ranyitirira atumia kuingira utongoria-ini tondu ithuĩ tutire uhoro wa guthutukania tutire wada na wa mugongo niguo mutumia angi ukendia kioneki giake wega na andu maigue biu matingirora njenda na matiririkanaga na andu ni mabatie kumenya uguo ni wega kumenya atiriri ungatariria andu uria urenda gwika na kira kiratuma wende guthurwo na mibango iria wina na indo iria wina cia kumakinyia ku uguo maigue wina agenda na macoke makumenyeta mundu wina wigiririki ona matingicoka kuririkana kana we mutumia kana we muyuthi tondu gwakinya uhoro wa utongoria nduri guthutukania kana discrimination ya gender kana ya age kurabatarania we mutongoria wa muthemba uriku na wanakora andu ethi andu anini muno wanakora atumia mena utongoria mwega muno ona bururi uyu ni tuonete atumia mena utongoria mwega muno koguo ithuĩ ni turanyitirira andu a mithemba yothe na tutirarora gender twenda kuigua vision plan na mibango ĩrĩa wĩnayo na integrity yaku ta mutongoria
ona ciama tutikwenda kurora tukwenda kurora mundu ni ta mundu uria hana uria obetwo na uria arenda gwika na uria aratuonia ati niguo wa mwanya na andu aria angi kuria GOA atumia ni mari utongoria-ini muno makiria tariu vision area leke twambiririe body GOA ri governance structure clean haria body-ini atumia tukoragwo na atumia eri na body yothe ni andu mugwanja woka thiini wa 4 directors wa church growth ni mundurume, compassion ni mutumia, peace ni mutumia na leadership ni mutumia. Koguo ugakora hari andu ana mundurume ni umwe thiini wa director GOA vision areas acio angĩ ni atumia. Wona waikuruka na kuria the children's homes iria twe nacio ugukora mutongoria wa children's home ya GOA ya Muiga etagwo Ken West ni mutumia muiritu werereire, Rehema ni mutumia, wathie Naivasha niguo gukora mundurume na mutumia wake, wathie kuria mai mahiu kuria gwa ciana iria HIV positive ukora mundurume na mutumia wake. Koguo ithue tutire guthutukania tukuite atumia na uritu. Thengiũ muno wa muico ukiugaga horo ndero hati mubange kindu gigwitwo interdenominational prayers na uciteithie muno bururi kanitha ciothe gutekumakania mugakorwo na mahoya ndikane huru pangi kana niku muthaithane na iguru Ngai atuhe thayu na wendani na ithurano cirĩ na uigĩrĩrĩki. Kama hau niho nyambĩrĩirie ndauga ati hau niho federation iri ihinda riri na riu turokoretwo tu Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches nigucokanira turacokanira tubange mahoya ma bururi wothe na tukumatwarithia ward, constituency, county. Riu tongerekia icio ciothe no cioke hamwe no tugukorwo tukihoya na twambĩrĩirie mahoya na guthomithia andu na tutirathutukania na nikio ngwirire tariu muthenya wa Monday no twerekeire kuma thaa 3 ahunjia othe akiabu maoka kahwa wendani o mahoya tu na ni ahunjia kuma kundu kuingi wiki rathirire twana ahunjia na mabishop 84 kuma bururi wothe haria kahwa wendani tondu wa kuhoera bururi na kwaria uhoro wa uiguano tugithii kwerekera ithurano-ini. Thengio Bishop Thagana ndagika imwe ukimere kwa heri na muthikiriria ni thengio muno ni tondu wa gukorwo twiroreire muthenya wa umothe na ni ndakena muno ni tondu wa guikarania na ithue na gututhikiriria. Tugukwendera kirathimo na ni wega mweri 3 wa 11 uririkane guka kunyitanira hamwe na ithue kuria kahwa wendani uhoro-ini wegie gwakira Ngai nyumba, uhoro-ini wegie ground breaking na ihinda riri ni ihinda riega ria thayu. Ngai witu ni aturirikanite bururi-ini muthaka ona gugithikiriria uhoro wa maundu maria marathire na mbere na mararirio kuria uhoro-ini wa machujade. Riu maundu ni mega na ni kuhingure na irathimo nyingi ciukite na njira nyingi muturire ni ukuhutha. Ithue ta kanitha tutoire tunegenaga ni maguta kugia iguru riu ni mathiete thi tukenete muno thogora wa muturire ugacoka thi na murimu naguo ni urathie ucokete thi. Kwina mwihoko thiini wa Kenya. Asante thengio muno na ongethi cia Reverend Phyllis Githaiga kuma GOA Murera na ange aingi aria matuma ngethi cio thengio no ndwagwitikira guka bathe Bishop Thagana uyu mwe wa andu aria twa mahurira thimu wa mbere ni woyaga twatuma message ni ucokagia ugetikira gukira rucini tene na heho ukahurana na jamu ya Nairobi no goka Inoro TV ukaria na nduri kindu ri haguo. Thengio Ngai akurathime. Thengio muno Kamau ni na ni ngeranga muno ni kuheka mweka kau na Inoro TV ni nyendete gwitanio na ahotani njorua ria ndiraigua haria uguo mukeheo ngerenwa cia giki na giki kingi ndithorete ona ni gwitanio na njorua andu aria marahotana namba igiri namba imwe ni Citizen aya meha na ithio twi namba ici igiri na riu hau ari namba igiri to ni namba iyo imwe riu hau hari namba igiri githi ona ni ndikiri oho we hau. Thank you. Asante sana Bishop David Munyere Thagana wa GOA. Njoroge wagithĩnjio kai na ti haha ndene haria moinagira tondu ni mukuina na kajoni muno nyimbo nyingi ta rũrũ ugaga wacuka angarekeka atia rũrĩa rwa mwisho wa reli kuria nanyuki atwira nike giathire na mbere na ingĩ nyingĩ iria akirutite. Oho tukimenyane nake makiria nie njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire Bishop niwe niki no meheme. Thank you.